Kanini gwa kanene makiri ma ikaria kaunti ya Nyeri na arutwo kuma thukuru makiria wa 50 manyitanĩire kambeini-inĩ ya gũteithĩrĩria rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune gũcokia imwe cia indo iria irathirire na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa rũratangĩkagĩra arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya mbura. Nĩ hĩndĩ ya woke ĩno kũrĩa Akenya morĩtio gũkorwo marĩ ritho gwĩthemaga mĩtino ta ya mĩiyũro na mĩaki nĩguo kũnyihia namba ya arĩa marorwo nĩ mĩoyo yao rĩrĩa mogwati maumĩra. Ihinda rĩmwe nĩ tũbataraga gũkorwo na indo ingĩteithia mĩciĩ 1000 na rĩu hĩndĩ ĩyo tũrahotire gũteithia andũ acio. Nĩ waigua tũrakinyĩrĩirie andũ makĩria ma 3500. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo iria tũrarĩ nacio nĩ irahũthĩkire kinya na tũrateithĩrĩrio kuma na Nairobi. Mbeca iria tuonire last year korwo tutiarĩ na walk tũngĩrarĩ handũ horu mũno this year, tondũ tũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno even before disaster ĩno ĩrokire ya floods. Indo ta mirengeti, thani, mikondoro na indo cia kũrĩa ta mĩtu na mĩcere nĩcio rũhonge rũrũ rũtanyĩte gũcokanĩrĩria rĩrĩ kũroneka ta mbura ĩrĩa ĩrakoretwo kuo ta gũcokereria makĩria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Woke ya mwaka ũyũ oho nĩyongereire namba ya arutwo arĩa manyitĩte itemi ũngani-inĩ wa mbeca cia gũteithĩrĩria rũhonge rũrũ. Arimũ a mathukuru marĩa mekinyĩtie marauga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩruta ciana bata wa gũteithagia ariũ na arĩa a nyina ao rĩrĩa makorwo nĩ mogwati. Disaster can happen anytime na kujitolea kama vile nimesema ni kitu huwa inaanza mapema, so we should train them now so that when they grow up they also join us in the society kusaidiana, huo moyo wa kusaidia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.